motugi Yesu wakwa ni unyendete we munene we motugi Yesu wakwa no we wiki ni makwe guthukia weru wa Kameme TV ni muthenya uria tuikoragwo tukira matatarada muthenya wa umuthi twina Dantez ni mugeni witu muthenya wa umuthi ni gutwira Dantez kana rio ritwa riake kana riria usani ningi atwire marito make ni mariku na kuria auma kuhana ati nyambere munyite ogeni thini wa sheni ya Kameme TV weigwe we muci muno makiria urore kamera eno ugeithie mwiroreri umwire wa umaku kana Dantez ni riaku kana ni ria usani oi kwanza ndumeto geithia rugi muriega rugi majitaga Dantez kwa marito makwa ni Daniel Muigai guciarirwo ni Uplands Limuru kumenya guthukumira ni kayori no nyimite na ikuru matora-ini ma na ikuru muri andũ na ikuru riu Dantez yes ogwete ko Daniel uniform mwino ni akuhoya kana niwe wikiraga ndi muthigari ni muthigari yes hai muthigari muini mwendi thayo hau hathayo muno makiria ni gutwerethera ni tondu ungigwa muthigari mwendi thayo dio hau digi hau de kwari horo aho na reke tobe tukumenye muno makiria Dantez ni muini wa nyimbo cia kugoca niguo ni ndiko cio wa kuguciria ukorwo kina nyimbo cia kugoca mwathani okay he gakisa muigwire ka barago ithigari cikiuragwo kuri uguo riu ciarikia kuragwo ri ndari thini wa gikundi kiria rugitwika kuhonokia uguo ngiona mwathani anjikire maundu mega muno ngiona no ndimuturire atondu ni ngoragwo na undu ucio wa kwiguciria kuinari ngiona ndimuinire niguo ndumarikie gutwika akumumenya na kumenya nginya thigari ni cihonokaga yes uguo koragwo ri wira ni wira testimony he kanyambe njuge we wonete gikuna maitho nirikionagite nirikionagite kile mwaka na meri maitho matire mora acha matire mora yoka kihetukite rwimbo ruru Jesu akwa we munene ni ruo rwambere kana wina rwimbo rungi winite ndina nyimbo kadhaa ro ni ro ndirarutire latest by the way na ndira launch officially Kameme heia yes roino Kameme ria mbere rwimbo rwa muthigari nini roino Kameme rita ria mbere turi abata na tugikungwira mwaka umwe kwa njata Kameme turi abata muri abata na muno makire ni uko tucereirwo niwe riu Dantez ni ndu uriku uyu wa hotanagiria atia maundu maya meri gukorwo ati we niwe unyitagirira ni uranyitira mucinga na ho ni urakorwo kinyitirira mike wikorwo gitwinira iguru wa mothe ithe wa mundu muthuri wa mundu aya okay how di kumenyete ni ni majuke hau no riu ni warehe harehe mbere maundu matukanagia mundu tete ni undu muhuthu he guthoma he borithi he wini alafu kunyitirira family na gikundi gia thayo Kenya ru maundu macio kugeria kumanyitithania uguo ni Jehova ngiuga ni hinya wakwa uguo ni hotanagiria mothe hamwe na gutiri uhotomaga acha akone wira wa borithi ngoragwo ndi ku online 24/7 ru hare ndathi kuhurukirira ri ngatonya studio ngakona rwimbo wira wi thini wa mutwe ngauta wi thini wa studio kuri maundu makao magithie na mbere ati muthigari no aremwo ni kuhonoka undu wa mbere niki andu metikitie muthigari niwe mundu uria muno witigiritwo ni andu muno gwetigirwo riu no marigwa ati muthigari angihonoka atia hihi wewe muira wa Jesu ati fifi ni ahonokagia muthigari na akahonoka na gatwika mundu utagwetigirwo ni andu kwanza andu mabaa gwitigira tondu riri Jesu ni ambire ukania thigari kumoteni ukumbe thigari ni citigiritwo ro thigari igania ina mucara wanyu ona ungitwika wa gufuata kirikaniro githemba kiu ri ugikorwo ukimenya Jesu ni muira ri ndungika maundu ma urathoni uguo he maundu we utangihota gwika ndingihota tamuthie ni toria kana kare ya sukari muciari oka gakora kuri ni rida sukari akauga sana ihurite guku ru ndingihota gwika uguo tondu Jehova tu gukurora ri ni arona sukari ihurite ku ru hatire bata uguo wewe muhonoku fiu hasa ni mwendi Jehova muno na ni nyonete winite nyimbo ingi we ginya we kundi wambiriri wamenyire wina kio kia wini mwaka uriku kana ihinda iririku lately like tuge 2012 ni ndendete kuina na ru ndakorwo ndi discouraged ni ndo ndiere mugambo ucio wa kuina ndiamenyaga it takes practice and practice halafu that inspiration ru kuma 2012 rwimbo rwakwa rwa mbere ndatestire rwitagwo Baragoi gucokeria mwathani ngatho ni undu wa testimony na ni mauritu mariku ukoretwo gitungana na mutheini wa wini waku kaigwa ai
Nita Dantez ni uhoro wa wini ni ngurekereria. Uhoro wa wini ukoragwo thiini wa thakame. Ni kuri angi ikoragwo skill angi ni talent. Thiini wako ni thiini wa thakame. Hati handu ndirakinya nguga uhoro wa wini ati ni ngutiga. Ringi mundu ni athie ukaremerwo ni mbeca. Athie ukaremerwo uguo ringi ugakorwo na studio njega ya kurutira nyimbo kana ndoi na mundu wa kurutira video thaka kana ukarutaga video akaremwo ni guthiaga na kuja. Na mama wega maria tunganite namo ni mariko. Ni nyonagite andu. Andu anene na wikaranie metha na thamaki. Ni undu wa rwimbo tu. Ningi ugatuika mwendi thayo ri. Watukania maundu mau mothe ri. Ugakimenya andu anene na ukarathimo makiria mo. Atondero mahinda makwa ni marikia kuinikirira ri. No nyende onjiri atiriri. We ni uraganaga. Ni uru waratha mundu ukoraga. Nonga kunyita ici. No uhoro wa muragire ri. Ndirakorwo hau. No ni mageretie kunjuraga. Mwathani akanjeheria. No ni ndigeretie kuragana. Reke tuiguage rwimbo rwaku rwa Bwana wa Majeshi. Na ndirona Njuguna wa Ng'ang'a ehaririirie muno guka nigetha akorwo agigukuhiriria. Ndiramenya kana hena kaundu arenda gukwira. No mbere nda reke tuiguage rwimbo rwaku rwa Bwana wa Majeshi. We, mwahora ginya tharuti. Niguo. Tukatuma na mahinda ni tugia iko tugithie na mbe no mahinda maitu twerwo ni mako makinikirira na ni tondu wa ihinda rigi ni ngugwita nigetha utwire maingi makwigie ta muthigari uti ta muini ngugwethera kahinda gatari kuraya inya hau mirarua Kameme TV tukorwo tugikira gaturumo ka mutamburuko wa mohoro na ni ngatho muno makiria ni gukorwo ikaraniti hamwe na igwe na gukora tukira matataranda gacokia ngatho muno makiria geto wa ngui wa gathogo thuthauri tuna njira ya cigo no wanjiku wa Njuguna nginya muthenya wa rucio kariki-ini ogaka. Nina Njuguna nyina wa Ella na andu aria othe angi kuri itura ria Naikuru ndamwirire no ngathaka na mbiraro nini ucio nginya muthenya wa rucio ngiamugitire athi na mbere na kumwenda Ngetwo Njuguna wa Ng'ang'a.